Ngatho muno wa Ngaci ni undu wa hau atukinyithia na nima uguo wauga ati no tuthiete na mbere na kwaririria uhoro wegie uteti thiini wa Nairobi. O hindi twakorwo tugikunda mai ni twakorwo twina mugeni ungi tugukoretwo twina Bishop Margaret Wanjiru na Mike Mzito, no riu ni twakorwo tukigia na mugeni ungi na etagwo KJ John Kiarie. Rito KJ tutimenyaga biu kana ni James kana John Kiarie. Ngatho muno ni undu wa guka guku gwitu thiini wa session ya Kameme na ngakungwira undu uyu mweru na ngacokia ngatho muno ni gwitwo studio ici cia New Thaka na Njeru na ngakena kuona nawe ni waragia giki ndiraga andu ni ri gwitu ri gicagi na ngojeriria nawe tondu hindi yo utegukoretwo ugite ni tugukoretwo tukiariria uhoro wigie Nairobi no maundu maria twirigirire rucio na Bishop akorwo auga ati rucio we ni arona gikirima nu were ni ukuona rucio ta gugakorwo na ngahiha thiini wa Nairobi. Kegwire hena maundu matatu kana tuge andu atatu manyitete itemi. Mundu wa mbere ni kiama na maafisa aria kiama gikurehe. Hena andu aria marugamite ite na hena andu aria marathurana. Gatagate ka andu aya othe o mundu ena itemi riake anyitete. Aria mararugama ite na aria marathurana marorete kiama iguru makihoya ati kiama giki ni gigwika maundu mena waragania, maundu matari na ngungo kana kwenderera mundu ona uriku. No kungithie kuhane ta hena mundu uroneka ta arendererwo kana mundu uroneka ta aramenyana na returning officer na presiding officer kana mundu uroneka ta ariwe wikirite andu acio no wone hathia na ngucanio mwena-ini wa aria mararugama ite umenya gutiri umwe wao utasainite code of conduct na andu aya ni maramenya ati he kaundu ungika gatume wage gukorwo ballot-ini uguo aria marugamite ite ni marathie merorete muno na methemete muno matikahutithanio na ngungo na maundu ta mau. Mundu wa gatatu ni ucio raikia kura tungithie tukinye tukore ati Nairobi maundu ni marathie magacererithirio. Mundu wa Nairobi ni oi ati ta kuria turi na ni kuo muico wa Nairobi ithue tuhakanite na Kiambu turoiga station iria i haraihu muno na Pangani headquarter no ikwoire ndagika 12 gukinya kou ucereirwo muno uguo tutirona kiria kingituma material icererwo kana andu macererwo kana kwage material jiganu tondu tukirio Nairobi. Uguo muikia kura gikinya kituo-ini mathaa maria turerwo cirahingurwo ahane tetererithirio na andu a Nairobi niwe ni marenda guthie wira kana acererithirio kana kuhane ta kwina kaundu kararugwo thiini wa polling center ucio nake no arakare. Uguo tutiroiga ati ni gukahuranwo no turoiga maundu magerio matuike mathie o wega uria kungihotekeka niguo gutikagie na ngucanio. Nguririkanie mwiroreri wa Kameme TV ati ni tukwenda ukorwo ukiingira thiini wa direct ino na ukorwo ugituhurira thimu na uri ukorwo tuhurira thimu ukuhuthira namba kifugu 74 kifugu 21 245 kifugu 74 kifugu 21 245 na tugukorwo tukiraniria nawe twina atongoria muthenya wa muthe kuma Nairobi na thie kuriwe Mike Mzito no tondu na kiuria giki kwenda kumuria inyuothe tondu nigukoretwo na muhuhu muingi muno uhoro wigie kiria kiratuma gukorwo ati maratathi ma guikia kura matirakinya maria magiriire kana matirakinya maria turugoro gituo gia guikiria kura kina andu aria mandikithitie hau ni andu 500 gugakorwo kwina kura kwina maratathi ta 200 maroka kwina muhuhu muingi muno ati maratathi macio mangi ona okorwo ni makorirwo magicabithio ni kwenderio mendeirio andu uhoro ucio wina uma thiini waguo Mike Mzito. Ogigwa kaundu andu makiaria ku njari no magagoka na uma onoko tio makamirire haenda ka makeho thiini tondu ballot papers mahire mathondeke ati no makamaci printere guku Kenya ri kwena muhuhu mwingi muno ati papers icio ni irikite out cina andu amwe na kiundu kiu ni kiratuma andu magena wasiwasi muno tondu ndu andu ni maigua me let down muno aikorwo makwendete afu andu angi magoka magekate na njugire hindi ciothe andu aria meciragia horo wa kuiya githurano ni matakwo me popular ground na tondu ona Bishop ni akugite atiriri
kana muthuri uma haha ni akugaga ati kuhoragio thitima gwitũ hĩndĩ ciothe mĩhang'o ũtũraga kũhoretio thitima hĩndĩ ciothe tondũ niĩ ngoretwo ndĩ kwa ithurano ici cia nomination na hĩndĩ ĩyo ndiakĩrũgamaga thitima no mũhaka ihorio na gwĩkwo managi na rĩu kĩũruta kĩu nĩkĩo tũrenda kũmenya atĩrĩ nĩkĩo tũrauga atĩ ithurano ici cia rũciũ nĩtũgũrĩte nginya matoci na nĩtũgũrĩte indo ciothe cia gũtũma atĩ ona thitima ciahorio gũtirĩ kĩndũ gĩgatonya kũu thĩinĩ tondũ ũguo nĩguo andũ moyaga wathani wa nakũu for example tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atonya ballot the whole box ng'ima ihũrĩte maratathi kũu thĩinĩ na ũgakorwo nĩ maingĩ mũno ona gũtuĩka ũguo tiguo kwagĩrĩire tondũ hĩndĩ ciothe unpopular candidate eciragio maũndũ matarĩ mega reke twambe tuoe thimũ kamũira tũkĩte kũrĩ we Bishop. Hello thimũ ĩyo nĩ yakorwo ĩkĩrengeka mũhuhu ũcio we nĩ ũiguĩte kana ũhoro ũcio wĩna ũma nginyanagia mũhuhu wĩkuo atĩ kwĩna andũ mena maratathi na mũhuhu wĩkuo atĩ kwĩna andũ arĩa macagũrĩtwo nĩ system andũ arĩa marendekana ũcio nĩ MP hana ũcio nĩ governor hana ũcio nĩ senator andũ arĩa marendekana nĩ system no rĩu no aigua tora mheshimiwa auga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩthiĩ ũherithie kana wũiye ũherithie mũndũ popular na andũ wona wathiĩ waiya kura cia mũndũ na mũndũ ũcio ena andũ aingĩ menake tora ngugĩte hau kabere mweri wena na tũikinya mweri wena na hena repercussion no tukona horo ũcio ũkĩrehe thĩna tondũ andũ nĩ mekuona mũndũ ũyũ tũrareherwo rĩ na tũkerwo tũmũthure rĩ ti kũhota hotania gĩthurano kũiyaire nĩkĩo ũici ũrehage thĩna no harĩ ũndũ ũngĩ tũkugĩte hau kabere ngwenda gũcokera tondũ niĩ ndanakorwo gĩthurano-inĩ kwanza gĩa starehe mũndũ akenda kũiya no matiyaga kũigana koguo nĩ ngwĩhoya andũ kwanza Nairobi meyumĩrie mahũrĩre kura Bishop Margaret Wanjiru mahũre kura piũ nĩgetha na kũikorwo kwĩna mũndũ kaiyarĩ ndakaiya cia kũigana wĩna andũ aingĩ ona mangeria kũiya atĩa matikũhotaga aca KJ nĩtuge nĩtũiguĩte maũndũ mau na ona nĩtuonete kũndũ kũngĩ itũmi iria iratũma kũndũ kũngĩ ithurano ici icokerwo cia kĩama gitũ na cia ciama ingĩ kũndũ tũrakora atĩ he andũ marĩ na maratathi maya tũtoĩ kana nĩ mama kana marĩ bonoko no heo mathiĩte makona maratathi na makanjia gwĩthura na obici-inĩ no nĩ tũracokeria kĩama ngatho atĩ rita rĩrĩ rĩa gũcokera tũrerirwo atĩ ona ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra maũndũ mau mothe nĩ mũnini wa president na nĩ tũronire ũgarũrũku at least no tuge iria irathuranirwo ira itihana ta iria ciathuranĩtwo hau kabere no ũndũ ũrĩa wĩna bata kũririkana nĩ atĩ kwĩna area tũngĩta stronghold cia kĩama na area ici gĩthurano gĩkĩ kĩa wamũrani nĩ ta general election na nĩkĩo ũiguaga mũthũngũ akiuga the stakes are too high atĩ hatirĩ ona ka opportunity kana kanya ka mahĩtia na andũ acio ngũgwetete marĩ atatũ ũcio nyitĩte itemi rĩa kĩama ndarĩ na opportunity ona ĩrĩkũ ya kũhĩtania maathani tondũ angĩhĩtania ũguo ahĩtĩria arĩa marũgamĩte ahĩtĩria raia ahĩtĩria kĩama tondũ kĩama kĩu kĩngĩthiĩ kĩoe mũndũ ũtarendeka nĩ andũ ũmenye no agacemania na mũndũ ũkamũrũnda August. Inyuĩ rĩrĩ Bishop mwena KJ rĩ mwarĩ kĩama-inĩ kĩa ODM nĩkĩ gĩatũmire mwĩcirie gũthama kĩa ODM mũcoke mwena ũyũ ũngĩ wa mũthiĩ mwena wa Jubilee? I believe gĩtũmi gĩakwa nĩ tofauti kuma gwĩ twambĩrĩrie nawe tondũ gĩakwa nĩ tofauti kwĩ mathĩna mokire na no mo rĩu ningĩ na mũno mo tũrakorana namo Jubilee ũgakora atĩ marehire mwena-inĩ wakwa marehire mũndũ marehire Kidero na makĩmũrũgamia na makiuga nĩwe na tondũ ndagĩte kĩa gavana mamũra mauga nĩwe rĩ tũngĩrora ngĩona haha rĩ tondũ akĩrĩ we rĩ reke agĩikare ũguo tondũ nĩwe nĩwona rĩu tau nĩaraheo certificate mũndũ wothe ũrenda agĩte kĩa gavana mwena ũcio ndũrĩ na handũ ha kũrũgamĩrĩra rĩu nĩ mũndũ ebange haya on the other hand nĩ ndendaga tondũ last time ndonire Uhuru ndonire kura cia kũigana Nairobi nĩ njuga ndokire Jubilee na mĩbango ĩrĩ nĩ ndonire Uhuru Nairobi no one kura tũngĩmũrutĩra wĩra tũngĩingĩra tũhoe andũ kura tũmarĩrie rĩ ona kura cia kabira iria ingĩ rĩ tondũ Uhuru we mwenyewe nĩ mwega na andũ nĩ mamwendete na ndũrĩ wathiĩ ona bũrũri ũyũ mũgima ũgathiĩ handũ akora maikwĩra hapana si atupendi Uhuru tie nake aca
andu ni mamwendete koguo ungiariria andu Nairobi mathure Uhuru mekumuthura na ngona ndirutire nigetha njokererie kura cia president tuciongerere tondu kithurano kiu kingiri ndare na kura nyingi ukira Raila riu tungimuhurira kura piu na tumuhurire campaign ri na twariria andu ri ni ukora kura cia president cia Uhuru thini wa Nairobi ni ciaingiha na ni ndehoire ona ndaigira ndehoire na ngihoya DP tondu deputy president ni kinya national politics ndi mwega muno campaign no ni ndamwirire ngimande nda concentrate na Nairobi nigetha presidential votes cikorwo ci nyingi na makijitikiria concentrate na Nairobi ogora ria twekiriro presidential campaigners ri ara mahuragira president campaign ri ngikiro ndekirwo Nairobi tondi ndehoete ngwenda gu concentrate na Nairobi ogo ndokire ndira mibango iri wa mbere kura cia Uhuru cingihe na wa keri giti kia governor wa Nairobi tondu twaga kwihatura twaga gwiteithia mwena-ini wa governor Nairobi mathina maratukorwo twinamo ona ni maiko kuri maratwinamo eke twarie mahari eri biashara citu nicio cirona thina ciana citu nicio ituire bara guku ciana citu nicio itarathi cukuru ndu akwaga basari na basari yure ha city hall tarabara citu ndakura igwana migunda mono ahande waru na imere na ni gwitwo ni kura twakite ndirathire muthenya ungi pipeline ri ayayaya bara kinya ngari cia koira kwa magatagati no warora nyumba iria andu makite kundu kuu ukeyuria atiriri county government magiro ne go compliment county government matura maragi horo wa international investor how about the local investor yori muthuri werutire ri mutumia werutire ri agakomba karuni kana koya bea ciake ri agakagatuka hau ri kana agaka furati cigana ona agaka nyumba cigana ona ri kai atangithondekero bareno kai gutangikiro thitima kai gutangikiro kwina thoko njega kai gutangikiro kwina barabara njega cia gutuma andu nyumba ici makite cikorwo ci nyumba njega ukona nyumba ni thaka no barabara no ndoro kinya ngaconoka ndi mutongoria really ukeyuria turi o Nairobi tondu ona gwitu gicagi baraiti wana uguo ukarigo nikigo nga nikitwekire nini ndirehoya andu a Nairobi thiritariri gutire kugwagwa gutire kubahatisha gutire gucokana thutha mutongoria governor ni Bishop Margaret Wanjiru KJ waumire ODM niki ugithie mwena wa Jubilee o undu ni uri ihinda riaguo undu waria uhoro wa andu mano ima ODM ithuothe twari kuo na mheshimiwa rais twari na mheshimiwa rais ona ari founding member mheshimiwa DP ari kuo mheshimiwa Duale mheshimiwa Murkomen mheshimiwa Wanjiru mheshimiwa Shebesh othe twari ku ine ndakoretwo ndoima kavere Wanjiru atano ima ni tondu kiria giatumite twage gukorwo kiama-ini gia TNA mwaka wa 2013 ni ate ni tuonetio ati kwina andu marendeka na tithwe turendeka kuo no riria mathuranire 2013 amwe itu ni magire kamweke gagwitwo tuke tuteithiririe kunyitithania andu thiine wa Kenya tondu kiama kia Jubilee amwe itu nio makiruguririe ona ni ithwe twahuthirirwo twarutire wira wa gucora mitaratara yoria meguka kunyitithania ni ndanyitete itemi ria andu ethi youth uguo niguo woke kuona kiama giki kieru gitagwo Jubilee hari amwe itu mare na kuthutha marutaga wira murito muno wa guthondeka kiama yetagwo national kiama kia bururi mugima nikio wonire ona tugikinya kuruguria kiama kuria Kasarani ona andu makiugaga ati tuimite ODM ta mheshimiwa Wanjiru eragwo ati ndakaingire bedroom ati tondu imite na kuja nikio wonire amwe itu ni ithwe twarugamire haria Kasarani tukiruguria kiama Kenya mbe kurenge miario hanini tu ni ngucoka kuri we no twambe tu thimo hello uhoro waku Tumorwe. Witagwo ate no ratuhurira kuma Witagwo Pastor Margaret Wanjiru. Ndirahurira de inako umoja. Aya. Ngenda gucokeria ngatho Bishop Margaret Wanjiru. Ano ne garana. Bishop Margaret Wanjiru. Ni tondu wa gucoka Jubilee. Ndimwira last time as a pastor. Ndagenirie ni tondu wa mwena uri ari. But this time ni genete ni undu wake ni kumenya na gucoka kuria kwagiriire to ni ndugata ya Ngai andai no Ngai ni amwaragiria ndugu turia ngwenda kwira Bishop Margaret Wanjiru ndagio ni kumaka na kutinda akinaina ni tondu wa kuyogwa githurano to ni oi wega ati mutongoria aimaga na iguru amen Daudi ona ageria gutengerio ni Saulu ri
no atuĩkire mũthamaki koguo gũtirĩ kĩgire kĩngĩgiria ahotane atĩ nĩ tondũ wa kiugo kũiywo koguo agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ atungatagĩra Ngai ũrĩkũ atungatagĩra Ngai mũnene na angĩkorwo Jehova Ngai nĩaugĩte nĩ agũcagũrwo as a governor in Nairobi ona kana kũgeria kũiywo kana gũtio no ekũhĩtũka koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ ona acio angĩ marĩ hau ndĩmere atĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũinaina angĩkorwo mũndũ nĩoĩ Ngai ũrĩa aratungatĩra right now na nĩ nginyagia korwo Bishop Margaret Wanjiru nĩonetio kĩoneki nĩ Ngai ĩto nĩ ndungata nene koguo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtuĩka shaken tondũ ona ta rĩu tũngĩrora rĩu ta mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ atũraugaga nĩ mũiye no nĩ atĩrĩrĩ korwo Ngai nĩendaga atuĩke mũtongoria angĩatuĩkire tene na angĩaiyĩirwo tene tondũ mũtongoria acagũragwo nĩ Ngai. Thengiũ mũno pastor. Koguo no ingĩenda Bishop nĩngamũikĩria kura yakwa ndĩ Kayole ũnjĩganaga wa Revelation Miracle Center na nĩngamũcagũra no korwo ndakĩnjũĩ na ngĩkĩhĩtũkĩra Kayole akĩngũrĩre mabati matano nĩndĩraka no ngĩcokie Amen. Amen. No ngene angĩthikĩria niĩ no ona itamwĩka atĩ nĩndĩramenya nĩ ndungata ya Ngai and I'm going to pray God. Thengiũ mũno pastor nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo. No akĩgũra nĩngũgũra mabati matano. Yes. Kĩtamba tuthiĩ gwĩ KJ ũgũtwĩra kĩrĩa gĩatũmire ũthame ODM ũingĩre thĩinĩ wa na ndakorwo ndoiga atĩ ũndũ nĩ ũrĩ mahinda maguo na ndagĩka ya mũico harĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũingĩre thĩinĩ wa kĩama harĩ na vision nene mũno ya kĩama kĩa Jubilee nĩ twakinyĩte handũ tũkona atĩ ciama ici nini nyingĩ bũrũri mũgima itirateithĩrĩria mũingĩ ũguo nĩ twendaga tũcokanĩrĩrie andũ a bũrũri ũyũ makorwo mũndũ araingĩra kĩama nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩa kĩama kĩu kĩrũgamĩrĩire na ũndũ wa mbere Jubilee ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire nĩ gũcokanĩrĩria andũ hatarĩ gũthura mũndũ atĩ oimĩte kũ kana aragia ruga ĩrĩkũ kana nĩ gĩtonga kana nĩ mũthĩni hagakorwo hena vision nene mũno ya gũcokanĩrĩria andũ wa kerĩ he ũndũ mũnene mũno ũrona ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa maũndũ ma ũrĩa ciama irendia manifesto yao kũrĩ andũ manifesto ya Jubilee ĩkoretwo ya ũkũria wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩte na kĩama gĩratwĩra manifesto yao ĩroiga atĩa nĩkĩo ũrona ciama ingĩ manifesto ĩrĩa menayo nene mũno nĩ either kũhũra mũtongoria wa bũrũri kana kũhũra wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Jubilee ũguo andũ amwe itũ kuma tene nĩ tũigĩte tũrenda gũkorwo thĩinĩ wa siasa nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa tũngĩhota gwĩkĩra andũ na mũno ti ũndũ wa ite iria tũngĩhota gũkorwo nacio ndarora kũrĩa ingĩhota gũteithĩrĩria nĩ ndonire handũ harĩa ndĩraiganĩra wega nĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee na nĩguo ndekorire gũkũ Jubilee atĩrĩrĩ Mike Njũrie tondũ KJ hau auga atĩrĩrĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee ũndũ ũmwe gĩkoragwo kĩrũgamĩrĩire mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania andũ mategũthutũkania umĩte mwena ũrĩka kana mumĩte mwena ũrĩkũ no ũrĩa ndĩraigua inyuothe haha mũkiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ kĩama nĩ kĩhana ta ĩna andũ makoretwo marendererio mũno nĩ kĩama nĩ ukuona ta kĩama kĩraruta wĩra mwega wa kũmũnyitithania inyuĩ mwĩta andũ arĩa mararũgama na kũnyitithania ona aikia a kura na arĩa maramũnyita mbaru nĩ ũrona ta kĩrutĩte wĩra mwega wa kũnyitithania andũ kĩama kĩa Jubilee reke njuge vision ya kĩama kĩa Jubilee yarĩ njega mũno na nĩ njega nginya ũmũthĩ ũyũ tondũ ona ũngĩrora ũrĩa mũtongoria wa bũrũri augaga rĩ vision yake ya kũrehe ũguo KJ arauga kũrehe ciama ici nini ciothe cikorwo cirĩ kĩndũ kĩmwe no ningĩ warora andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩu nĩ kĩama magakorwo me kũrĩa wabici arĩa marathiĩ mageka policy cia kĩama kũruta kũrĩa nja kana directives cia kĩama gũthiĩ kũrĩ either aspirants kana arĩa maraikia kura acio nĩ marathũkia tondũ acio rĩu marathiĩte magatake sides magatuĩka kwĩigua arĩa twĩtagwo aspirants na arĩa metagwo incumbents koguo kaingĩ tũthiaga kũhoya ũhoro kuma kwĩ incumbents tondũ acio nĩo makoragwo mena first hand information na that's the biggest mistake ĩrĩa kĩama kĩreka tondũ andũ arĩa me wabici nĩ tuge acio nĩo marathũkia kĩama na gũkĩhe mbica njũru atĩ kĩna andũ arĩa chosen andũ arĩa marendeka peke yao no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ na gũtuĩka no kĩerũ kwĩna challenges tũkũhoya mũno kĩama gitũ gĩkorwo kĩ very strong in future tondũ no konda ithurano ta ici cia Jubilee ici cia nominations rĩ
nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩte nyamũ icio na twĩbangĩte wega kuma February tugakorwo tukauga Nairobi gĩakorwo wiki fulani ũguo na ta ODM ĩreka no njuge atĩrĩ rĩmwe ũngĩrora onakorwo ODM nĩ andũ a mũng'ethanĩro rĩ nĩ makoragwo na policies tũngĩ tũrakenia andũ ũkona nĩ marebanga matirĩ thirikari-inĩ rĩu Jubilee andũ aingĩ expectation nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ marona Jubilee makona tarĩ o thirikari na nĩyo thirikari na nĩyo ĩraremwo nĩ kwĩbanga that's the perception ya andũ aingĩ na nĩ tuge ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa andũ arĩa mathũkia kĩama gwĩcia arĩa andĩki arĩa employees arĩa a Jubilee headquarters secretariat acio nĩo maramess the whole party Bishop nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ kuga incumbents ya maratinda magĩthĩnia andũ grassroots magĩtindaga makĩaria ũhoro wa aspirants and the truth is out of the incumbents arĩa twĩna rĩ arĩa megũcoka rĩ mweri wa 8 rĩ nĩ anyinyi mũno maybe out of that twĩna maybe only 3 magacoka aya angĩ othe nĩ marainuka rĩu ona mangĩira haha mauge nĩ maiya na angĩ ona mathiĩ to an extent Kenya ya kũhũra andũ ndakwĩra ta starehe kũrĩ andũ marũgamĩte mahũrio makĩhũrwo kinya makĩũra kĩama kwĩna andũ aitũ mũno aspirants maumire thĩinĩ wa kĩama almost 42 across Nairobi makĩnjĩra Bishop ithuĩ nĩ twauma tondũ number 1 tũtitikĩra kũhũrwo number 2 tũtitikĩra mũndũ atũiye kura tũmwĩroreire o ũguo ngĩgeria kũmathaitha rĩu na maikiuma magĩthiĩ ciama ingĩ no nĩ nguga ũndũ ũmwe ta rĩu mahũrirwo rĩ mathire ciama ingĩ nake ũngĩ ningĩ o mũthenya ũyũ ũngĩ o wiki ĩno nake arahũrwo rĩu nĩ kũmaanisha atĩ he handũ he gũthiĩ tũkinye tũtiga gũtinda tũgĩthĩnania na andũ aya maretwo incumbents aya maramenera aspirants tondũ niĩ njĩtĩkĩtie gĩthurano gĩũkaga nĩgetha ũmenye kana andũ nĩ marakwenda kana matirakwenda angĩkorwo andũ matirakwenda rĩ tiga gwĩthiĩ kwĩbũci kũrĩ andũ akorwo andũ marauga we ndũrutaga wĩra kana ndũrĩ mũtongoria mwega rĩ ĩtĩkĩra kũinũka ũgeke maũndũ mangĩ no rĩu angĩkorwo nawe nĩ ũrathiĩ kwĩbũci kũrĩ andũ rĩ hau nĩho kathĩna tondũ kwĩbũci kũu kũrĩ andũ nĩho gũtũmaga ũigue rĩu atongoria makĩrũa haya twakinya ha andũ aya mahũrwo rĩ na angĩ still marĩ o Jubilee rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ wona mathiĩ maluzi gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri wena rĩ mangĩthiĩ kura ciao ciyo kana gũthiĩ ũndũ mũndũ umeri wenda kũnyenda kũrũgama mweri wa 8 no akarũgama rĩu arũgama mweri wa 8 no akaruta ũyũ waingĩrire which means twĩna danger haha ya gũcoka gũthiĩ twĩkore thĩinĩ wa bunge tũtirĩ na MPs akũigana twĩ Jubilee twa kwĩmenyerera no tũngĩtĩkĩria gĩthurano njarie mũno horo wa Nairobi gĩkorwo kwĩ free and fair andũ arĩa marũgamĩrĩire gĩthurano meke ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrora gĩthurano kĩu marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire na tũthiĩ tũkinya harĩa andũ arĩa meho rĩu arĩa me thĩinĩ wa kĩama me obici nao marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire meke ũrĩa kwagĩrĩire wona o mũndũ aruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire rĩ hau nĩ tũkũhota gũteithania na hau nĩ he gũtũma kĩama kĩrũgame na kĩama kĩonekane kĩna hinya tarĩu niĩ ndĩ gavana rĩ ndingĩenda gũthiĩ kwĩkora ndaingĩra gavana na ndire na MCAs akũigana ndĩrenda MCAs majority to tarĩu kĩrĩa arĩ bunge no ĩkwe ya City Hall rĩ matũrame minority rĩu minority acio rĩ mathi ona ũtirĩ kĩndũ mangĩhĩtũkia maroka igũrũ mahũra inegene nĩ mekũ impeach Kidero matingĩhota tondũ matirĩ na numbers na niĩ ndĩrahoya andũ mũno number 1 mahe kura cia Nairobi na number 2 mahe MCAs ega mũndũ wĩna andũ mũndũ wendetwo nĩ andũ na mũndũ ramenyeka nĩ agatungata andũ KJ mathĩna maya makoretwo makĩonekana thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee tondu mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee kwoguo mathĩna mothe marĩa maroneka kana kĩama kĩa Jubilee kĩngĩtuĩka atĩ rĩtwa rĩakĩo nĩ gĩkũhakwo ndoro nĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo nake akĩhakwo ndoro thĩinĩ wa Nairobi nĩ maũndũ marĩkũ mũrenda gwĩka nĩgetha gũkorwo atĩ kĩama gĩtigũkorwo kĩna thĩna kana nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe gĩgũkorwo kĩna ũigananu kana nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrehe waragania thĩinĩ wa ithurano ici cia wamũrani gĩkorwo gĩtikũhakwo ndoro na gĩtikũhakithia mũtongoria wa bũrũri ndoro wa mbere nĩ wonete mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ho kumanagia na mũthenya ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩarugũririo nginyanagia na makinya marĩa tũkinyĩte nĩ tũkoretwo na kĩrĩa athũngũ metaga milestone kana cionereria cigana ũna tũgĩũka gũkinya harĩa tũkinyĩte cionereria cia
imwe ciacio ona no ucithime. Ta wa mbere kiama kia rugũrio ũguo twarorete kwandĩkithia aikia kura na andũ nĩ merutĩire mũno thĩinĩ wa Nairobi na mũno makĩria aspirants tondũ arĩa maikarĩire itĩ nĩ wonire nĩ mathire magĩthaya matiarutire wĩra ũyũ. No aspirants nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa kwandĩkithia aikia kura gũkũ Nairobi. Rĩu nĩ ikinya twakinyũkirie. Twoima hau nĩ twacokire tũkĩingĩra handũ twendaga kwandĩkithia andũ arĩa twetaga members a kĩama. No hau nĩ harathire harahĩngĩcana nĩ ũndũ wa kandi ĩyo ya rugũririo ũkĩona yathi ũrĩa yathire. Ũguo twoima hau he ikinya rĩngĩ tũracokire tũrakinya rĩa kũregister arĩa mekũrũgama itĩ. Na nĩ ũronire ĩrarĩ process njega mũno makĩria nginyanagia ndagĩka ya mũico gwatarwo andũ arĩa mararũgama itĩ. Kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrarĩ mbere na aspirants aingĩ mũno makĩria warorania na ciama iria ingĩ ciĩho. Ũguo gũkinya hau tũrathiĩte wega mũno. Kaũndũ karĩa garokire kũhĩngĩca andũ nĩ haha haragĩire atĩ nĩ gũgũthurwo board cia kũrũgamĩrĩra ithurano. Na kĩgeranio kĩa mbere kĩrĩa marekire nĩ mũthenya ũrĩa wa mbere twarĩ na ithurano cia Wamũrani. Tũĩ atĩ tũrokĩte wega, tũĩ atĩ twĩna kĩama kĩna hinya, tũĩ atĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩ mbere thĩinĩ wa bũrũri, tũrona ũrĩa harathire. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ hathire wega mũthenya wa mbere tondũ nĩ tuonire riboti ũrĩa yahanire. Ũguo hinya ũrĩa wothe wekĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake kũrugũria kĩama kĩna waragani ũrokire ũrathũkio na mũthenya ũmwe. No nĩ ũronire ona ihenya mũno mũnene wa bũrũri nĩwe ũroimĩrire na ararĩria bũrũri atekwĩhitha, aroiga haha nĩ twahĩtia na tũkũrũnga na ũndũ mũna. Nĩkĩo ũronire mũnini wa president atũmwo Jubilee Pangani na nĩkĩo kũrahotekekire gũthuranwo ira. Ũguo tũrehoka thĩinĩ wa Nairobi kaũndũ karĩa kĩ igũrũ mũno nĩ atĩ nĩ tũĩ gũgũkorwo kwĩ Jubilee zone. Ũguo tũngĩaga gwĩka ithurano ici cia Wamũrani wega ũmenye ti ithuĩ twate twĩ aspirants. Ũmenye nĩ kĩama gĩate na mũnene wa bũrũri wate. Nĩkĩo tũroiga ithuĩ tũrarũgama itĩ nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo kũruta gũtigĩrĩra atĩ wĩna thayũ na kura nĩ ciaikio ũrĩa ciagĩrĩire. Mũingĩ wa Nairobi ndĩrawĩra wĩyumĩrie mũno makĩria tondũ tũngĩyumĩria tũrĩ aingĩ ona mũndũ ũrarĩ na rĩciria rĩa waganu kana rĩa ũtũrĩka kana rĩa ngungo, mũndũ ũcio ona ũrĩa andũ meyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ ona no wone acoka na thutha. Ndũngĩiya kura ciothe. Ndũngĩiya kura ciothe. Ũcio nĩ mũingĩ. No ona thĩinĩ wa aspirants menya aspirants ũngĩmaringithania na andũ arĩa maikarĩire itĩ, aspirants nĩ aingĩ mũno makĩria. Ũguo ona ithuĩ tũrĩ aspirants kũrĩa tũĩ nĩ gũrakaywo atĩ kũgĩe na ũgarũrũku, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũnyitĩrĩire o mũndũ mwena wake gũtigĩrĩra atĩ ũgarũrũku ũcio nĩ woneka. Na ũgarũrũku ũrĩa mũnene mũno ũrendeka Nairobi wa mbere nĩ atĩ thirikari ya gavana no nginya tuoe, thirikari ya county. Ũguo no nginya tũkorwo o mũndũ agĩka kaũndũ gake na akĩgucia na gwake akoragwo akĩmenya ndarathiĩ kũmenithĩrĩria Bishop Wanjiru kana kũmenithĩrĩria mũndũ ũngĩ ũrarũgama thĩinĩ wa Jubilee. Ũrĩa areka nĩ kũmobilize andũ aitũ meyumĩrie matue itua rĩao. Ũguo twĩna wĩra mũnene mũno kũruta ta aspirants wa gwĩka nyamũ ĩrĩa ĩtagwo get out and vote, kwĩra andũ meyumĩrie. No naguo mũingĩ menyai nama angĩkorwo wetereire mũndũ waku August 8th mweri wa kanana ũmenye waga kũmũringia haha ndũkamũkora harĩa. Ũguo mũingĩ wa Nairobi ĩka ũrĩa wothe ũngĩhota. Nĩ ũhotaga gũthiĩ kũheo marũa nĩguo thiĩ prize giving ya mwana, nĩ ũhotaga gũthiĩ kũheo marũa wĩra-inĩ nĩguo thiĩ thibitarĩ. Ũndũ ũyũ nĩ mũnene ũũ atĩ nĩ wagĩrĩirwo ona wethe marũa ma gũkaga kũroka wĩra rũciũ nĩguo ũke ũthurane tondũ maũndũ maya mothe tũrona moimanaga na ũtongoria. Ũguo mũingĩ wa Nairobi nĩ wĩyumĩrie mũno makĩria ũtigĩrĩre wa mbere nĩ wathura mũndũ ũrĩa marenda na wa kerĩ nĩ twakũria kĩama nĩ ũndũ wa gwĩka ithurano ciretĩkĩrĩka na wa gatatũ
nĩ twanyitirĩra mũthamaki wa bũrũri na mũnini wake nĩ kwaga kũmũconora thĩinĩ wa kĩama gĩake. Nĩ ngatho mũno KJ nĩ ũndũ wa hau na njũria atĩrĩrĩ Mike Mzito ira igoti nĩ rĩraugire kũrĩa Malindi igoti High Court nĩ rĩraugire atĩ nĩ muongererwo thikũ cia gwĩka kana ciama nĩ ciongererwo thikũ cia gwĩka ithurano ici cia wamũrani nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio. We nĩ ukuona ũndũ ũcio wagĩrĩire kana ũndũ ũcio ni igoti nĩ rĩrogwamirie? Noguo nĩ kuga atĩ thikũ iria ciaheanĩtwo cia gwĩka dispute resolution kana cia gũthiĩ andũ maunĩre njũng'wa nĩgetha makorwo magĩthũrima kana ithurano nĩ ciekwo wega kana mũndũ wothe ũngĩkorwo hihi ũngĩigua hihi nĩ atindĩkĩtwo ũrĩa atagĩrĩire gũkorwo atindĩkĩtwo, thikũ icio ningĩ nĩ cianyihanyiha, kwaheanĩtwo ciumia 2 thikũ 10 no rĩu nĩ cia tondũ makĩongererwo thikũ 5 haha cia gwĩka ithurano nĩ ciarengwo ciatuĩka thikũ 5. We nĩ ũkuona ũndũ ũcio wagĩrĩire kana mwagĩrĩire ningĩ gũcoka mweri 26? Itua rĩa tuo nĩ jaji kũrĩa igoti-inĩ niĩ no njuge itinakorwo rĩ rĩega tondũ nĩ tũragĩrĩirwo gũkorwo tũikĩtie kura ũrĩa kĩama kĩbangĩte nĩgetha andũ makorwo mena ihinda rĩa gũkorwo kwĩna appeal mathiĩ meke appeal tondũ ũngĩrora wega ithurano ici cigũkorwo cina maũndũ matarĩ straight mũno, koguo andũ aingĩ nĩ magũkorwo makĩanticipate atĩ no makorwo mathiĩ tribunal-inĩ kana mathiĩ kũrĩa magũthiĩ gũcaria justice. Koguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire maheo ta 14 days ũrĩa kwabangĩtwo rĩ nĩguo kwagĩrĩire, no tondũ rĩ igoti nĩ marutire watho marakiuga tũthiĩ nginya Jumatatũ rĩ no mũhaka tũgĩtĩe igoti rĩ tondũ sheria no citũ cithondekete. Rĩu nĩ kuga niĩ hakwa ingĩroririo ona nĩtũngĩekĩte ithurano ici tene tũkorwo na grace period ya dispute ya kĩndũ ta thikũ ta 30 if possible watho no wĩtĩkĩre. No ningĩ rĩu kũringana na ũguo igoti rĩakiugire rĩ gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia mũno tondũ ideally wa gũthurwo nĩ andũ nĩ ũgũthurwo. Andũ ndona hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩendaga gwĩkwo Friday andũ nĩ matuĩte itua hĩndĩ ĩyo, gũtirĩ ũndũ ũracenjia in between. Ona mwangĩ postpone another 1 month andũ matingĩcenjia their opinion. Andũ ũrĩa matuĩte hĩndĩ ĩyo Friday ũrĩa megwĩka noguo mageka hĩndĩ ĩyo na noguo mageka nginya rũciũ, koguo gũtirĩ ũndũ mũgarũrũku. No ningĩ period ĩno ya gũtuĩka atĩ nĩ yanyiha ya gũthiĩ for justice ĩyo no ndĩroni kidogo ta mahatĩrĩria andũ arĩa magũkorwo mehatĩka-inĩ. No nĩ tuge andũ nĩ meharĩirie tondũ ona hĩndĩ ya mũthenya wa Friday ona mona matangatho kuga atĩ nĩ kĩahairisho andũ marĩ polling station-inĩ mendaga gũthiĩ kũhakikisha. Koguo andũ aingĩ marenda gũthiĩ gũikia kura nĩgetha mekĩre atongoria arĩa marenda. Tondũ ona ndagĩka ĩno for example ta Embakasi East ndũngĩhota kũmera ũndũ nĩ matuire itua tene na nĩ meharĩirie. Koguo ona ũngĩũka ũke na ndege ũke na meri wĩke atĩa that's all useless. Andũ nĩ matuire itua na koguo nĩ kuga nĩ tuge itua rĩao nĩ njũĩ no rĩa Mike Mzito nĩ ũndũ ũngĩho. Bishop atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Nairobi mathĩna mamwe marĩa makoretwo makĩgũmĩra andũ a Nairobi rĩ nĩ ũhoro ta rĩu gũkũ thĩinĩ wa CBD nĩ ciana cukura nĩ icokete mũno thĩinĩ wa Nairobi na ona hawkers nĩ macokete mũno thĩinĩ wa Nairobi. Ũngĩtuĩka atĩ no kũhĩtũka gũtuĩka gavana rĩ we kĩoneki gĩaku gĩa andũ acio mahũraga biacara ici nini hawkers nĩ kĩrĩkũ na ciana ici cia cukura rĩ nawe ũkũhota kũmateithia atĩa? Nĩ twambĩrĩrie na cukura ici ciana citũ tondũ icio nĩ ciana citũ already nĩ nyanjĩrĩirie program yao nĩ tũraikara thĩ nao na tũkaria tondũ manjĩtaga maitũ wao na tũgacira we waumire kwanyu nĩkĩ na ũngĩenda ũteithĩke atĩa. Amarenda gũteithĩka na njĩra nyingĩ. Njĩra ya mbere kũrenda gũcoka kwao ona kũrĩ njoketie mũndũ agekĩrwo ngari agacokio kũrĩ aciari ake. Kũrĩ angĩ marenda gũthiĩ cukuru. Rĩu nĩ mwathani andeithia nyingĩra ndĩ gavana make sure ciana icio nĩ ciathoma. Hena ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũno ta rũrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũmenyera mũno rũrĩrĩ nĩkĩ tondũ ciana ici citũ nĩcio itathomete. And I can tell you tũkũraga generation ĩrĩa ĩngĩ ĩroka o tũgĩciragia tondũ no mararia gĩthweri gĩkĩ gĩa Sheng'ĩ rĩ ũgeciria nĩ ogi no ciana ici nĩ cia misire gũthiĩ cukuru.
koguo nĩ ngamacokia cukuru. Wa gatatũ kũrĩ marenda kũndũ gwa gũikara. Niĩ ndoire broti ciakwa 2 cia Kajiado. Ndranengera atongoria ao ndamera broti ici rĩ anjai gwaka kaũndũ mũngĩaka rĩ ciana ici rĩ ciaingatwo taũni rĩ makona handũ ha kwĩhitha magaikara hau. Na korwo ũmũthĩ ndĩ gavana mwathani ndeithia nduĩke gavana rĩ nĩ ngaka indo nyũmba iria twĩtaga rehabilitation center. Mwana ũyũ atũire baranyua nguru, mwana ũyũ atũire barena gĩko, atũire barakinya meciria make makiaga kurora maica make maikaire atena mahuana atia. Riu no nginya thie process ya gwithamba, process ya kuruta nguru yo mwiri-ini, akone vagi kana ni dawa ciothe ikaruta mwiri-ini agathondeko nigetha maica make manyite njira ya guthie. Haya riu tutituire kwanza matietagwo street boys kana girls, riu angiri matuikire families metagwo street families, angiri mahikanirie na makigĩa ciana nimekwenda kuheo kiambiriria kia maica. Tariu heka irutu kamwe twaria cukuru ya guthondeka njuire kau karikia ri nĩ igũrũ wĩra wa njuĩrĩ na tondũ na mwana rĩ na mũthuri rĩ nĩ ekũhota kũra mũciĩ wake. O ũguo kũmateithia kinya tuone first of all nĩ mauma street-inĩ, secondly nĩ magĩa maica marĩa ũrĩa magĩrĩire. Nĩtũthiĩ kũrĩ andũ a thoko rĩ thĩna witũ kĩrĩa kĩratũma wone hawkers me barabara rĩ nĩ gũtirĩ gwakwo thoko cia kũiganĩra andũ. Ithuĩ twakaga thoko wide tugaka korwo mugunda ni ikemwe wa broti imwe ya thoko igakwo tuga thoko akahurwo mabati ni uguo. No Nairobi ni ngwira andũ a Nairobi ni tukwenda gwaka thoko cia ngoroba. Ako ni thoko ya ngoroba 7 ngoroba ya thĩ kana twikire basement cia parking nigetha tutige gwika kũrũndũ njuga atiriri ringi twonjorithagia mbeca. Kwonjorithia mbeca ni kuga atia wa income yaku ni 10,000 yakwa ni 10,000 ni no ni muguri andoka kura indo ciaku koguo ndukona muguri wina mbeca nyingi ukira 10,000 niki tondu atmosphere no kura urarutira biashara ingirehe tu mundu wa mbeca cia 10,000 no ungithondeka wega taru thoko cikorwo ciina parking mundu wina gari yake ni uka kuruta biashara yake kuna gura indo ciake first floor ituike ni thoko ya kwendia indo ici twetaga malls malls ri ugra malls ciakagwo igatarget a certain criteria a certain clientele andu mena mbeca cigana ona na andu mena mbeca nyingi na malls ciakagwo kuria andu maikaraga mena mbeca no rungiaka thoko andu maramenya ino ni thoko ya mundu wa kirathi kigana ona ri uturaririo horo wa thoko ta Wakulima market no riu yako inene na yako igoroba nyingi riu ako ni first floor ni tukiendie mboga na nyanya na matunda fresh vegetables. Haya ni uthie second floor ni kendio nyama na thamaki na ciathire cia ikurukire. Uthie third floor twende iratu na nguo. Uthie fourth floor indo ngurani ugikinya hau fifth floor ri ona njuire no uthondeke ndwara kiratu ni ugurire mboga ciaku ni ugurire kwa indo ciaku na gikabu ingira ngari yaku tondu kwina parking inuka ithe ndo inuka ugita maundu mothe riu thoko icio ri itikwenda gwako atirako CBD cikwenda gwako o constituency ina thoko yayo na kundu kungi wodi ngikinya cina broti ni ciakiro thoko na thoko ici ri ni kunina mathina mandu to ni kweheria ciana citu hari undu murandura anake itu matuire mahiga-ini tarwana ke thuru ari guku ni tarukire tondu mokira rocine maikarira tuhiga hwaini ari okahiga-ini utuko thita ari okahiga-ini rekai maito witu arute ciana citu mahiga-ini. Kamwiro thiete muno ri ngwicira ni twakorwo tukiheo report ya ODM guku thiini wa Nairobi na twakorwo tukirwo ati ithurano cia wamurani cia kiama kia ODM iria cigwagirire gukorwo cigikwo muthenya wa umuthi ni ciamba gukanjwo kana tuge ni cigukorwo cigikwo muthenya ungi batiugite ni muthenya uriku no uhoro ucio ni tugukorwo tukirumirira o muthenya wa umuthi tondu niguo turagika niguo tuthiete na mbere na kurora maundu uria maikaire. Nguririkania mwiroreri wa Kameme TV ati ithurano cia kiama kia ODM cia Nairobi kana ithurano cia nominations ithurano cia wamurani cia guku Nairobi cia kiama kia ODM ni cia kanjwo na cigokorwo cigikwo muthenya uria tugukorwo tugikwira o uguo tugukorwo tugithiete na mbere. Gutire mundu ora onji Kameme we ODM yetu family ya Jubilee no bishop family ya Jubilee wone jo no nginya tangathe news turi andu mohoro no nginya tukorwo tukiuga no nginya uge ni tugukorwo tukiuga uhoro wigie ciama icio kiria ici cia ithurano cia ODM no kuria mwena wa Dagoretti South ri undu umwe ukoretwo ukigomera andu ni uhoro wigie ugitiri ni undu wa tondu kwina icagi nyingi muno kuria mwena wa Dagoretti na ni wita ugituika ati ni ugakorwo kioya giti kia mumbunge ri
undu umwe wa ugitiri ukorwo gikate coke twire maundu mangi meri maria wonete kuria mwena wa Dagoretti ukuhota guteithiriria andu a Dagoretti gukorwo magiteithia naguo nima kwena haguku wa ugitiri thiini wa constituency ya Dagoretti South no umenye wikinae wekagwo no andu nikio urona manifesto itu na ni njaga muno thiini wa Dagoretti South andu aria othe mararugama ite ginyanagia no ria wikarire gite utiri umwe wao wirite andu ekumekira atia tiga kiarie na manifesto itu nitumiandikite wega nituraheana turatathi twa manifesto na onogia karatathi kau no uthie thiini wa www.johnkiarie.com na ni ugukora manifesto itu yothe na iroiga maundu meri manene wa mbere iroiga ati irugamite thiini wa principle itagwo the utilitarian principle iria yugaga ati turacaria kuona wega o muingi o uria kungihotekeka kuri andu aingi o uria kungihotekeka the greatest good for the greatest number of people no undu wa keri ni uguo woria uhoro konie ugiteri ndoiga wikinae wekagwo ni andu ni andu makoragwo makirehe insecurity andu acio mararehe insecurity ni tondu mundu ni aga handu angithia thukome thiini wa manifesto itu turoiga ati tugukorwo na maundu meri manene muno ati tiganagia na gukuria itura tondu itura no nginya tukurie no nginya varaci cirorwo na irigitwo no nginya turore thibitari iria twina cio ikorwo na dawa thukuru iria ciekuo no nginya thiini wa CDF twina budget njega muno ya githomo icio no wira ucio no nginya urutwo wa gukuria itura no ona tugikuragia itura manifesto itu iroiga no nginya tukuria andu gukuria andu ni kuga ati ungithie ukurie mavara na mathukuru na mathibitari utegukuria mundu uthiaga ugakora mundu ucio ona indo icio raka ni aciagira kiene akoria vareno ni ngukunja thie ngari mucie akoria thukuru icio ri iranguna atia tondu ndukuritie mundu gukuria mundu twina kioneki kiega muno ya kuga andu aya nini tondu tiothe mekwandikwo thirikari-ini na tiothe mekwoneka mekuona mawira makambuni-ini turenda kwanjia na wira uria tukoretwo tukiruta wa kuga ati Ngai ndari omba mundu utari na kiheo giake o mundu ni akoragwo na kaheo gake no gakorwo ge muvira gakorwo ge boxing gakorwo ke media mathako ma ngerekano kana ona wonjoria even business ni kuri andu magiteitheka thiini wa business wa biashara tukoiga tugukuria itura na tukuria andu thiini wa manifesto itu maundu mangi meri ingirora hau tiganagia no giteri ni undu ukonie githomo na turoiga twina institution nyingi muno thiini wa constituency ta mathukuru ugakora thukuru citu cia primary ona no njuge ni underused tondu ciana ingithoma ikirie muno ithomaga nginya thinacara cicereirwo muno thukuru cia kinya thinacara utuko thukuru icio itigagwo itari undu ireka turoiga twina andu nginyagia graduate cia college na cia university iria igicoka mathukuru-ini mau iteithiriria ngi mahote kuonaga kothi o tukihũthĩraga institution icio ciekuo uguo thukuru na githomo ni undu tugukuria no wa gatatu na niguo wa mbere thiini wa manifesto itu ni kaundu gakoretwo na ruo muno thiini wa Dagoretti kaundu getagwo mai na thiini wa manifesto itu twina maundu manene muno tugite very innovative ideas cioria tungiahura atumia itu mitungi na andu itu mone mai nyumba-ini tunyitanite na thirikari ya county thirikari iria nene na maundu maria tungihota kwiyikira thiini wa Dagoretti manifesto itu thiini wa www.johnkiarie.com mundu no athione uria mzito ni ndiramenya ni tugukorwo tugicoka nawe twambe turikirie hanini na tondu nderwo ithaa ritu ria kwamba kurikiria hanini ria kinya tucokererie nawe nigetha twire nawe kioneki giaku kia kuria mwena wa Embakasi tugukorwo tugicokereria mwiroreri wa Kameme TV nguririkanie ati kiama kia ODM ni giakorwo giakanja ithurano cia Nairobi iria cigukoretwo cigirigirirwo gwika muthenya wa umuthi na nguririkanie ati giki nikio gitumi kiria giakoretwo kierirwo
kana kĩaheanirwo nĩgetha kĩama kĩa Jubilee gĩthamie ithurano cia wamũrani iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkwo mũthenya wa ira cigĩtwarwo nginya mũthenya wa rũciũ, na kĩama kĩa ODM gĩkwagĩrĩire gũkorwo gĩka ithurano icio mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ciakanjwo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũndũ ũcio thutha wa ihinda rĩtarĩ coho na tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa twamenya. Thaa ici rĩ, reke twambe tũrikĩrie hanini tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya.